ndenda guteithia entagwo Joseph Wachira. Joseph Wachira. Joseph Wachira iteguthoma message yaku. He kundu arutire wira na timu rihe mishara yake 172. Na kundu guku arutite wira ri ni kwa mundu njui murata wakwa. Koguo Wachira, consider it done. Kaje message ino na namba yake ya thimu niguo thade mwetirie mbeca ici ciake tondu ni wega mbethe ha gukorwo wikite wega muno Kamau ici ne kurihwo ici ararihwo gwikinya hwaini 172 na magana matandatu ma 20 na warihwo kanjira ni warihwo Wachira nigetha uhoro ucio gikinya. That's a good thing. Yo ni undu mwega Kamau. One of the things tukora wira witu to gutangatha ni guteithiriria mundu gukinyira kihoto giake na gukinyira undu uri haria giteithikira tondu ni kambuni mwene ni ndimwiri ndikwenda kwamba kwanirira. Very good. Etiguo hatire thina hau no Wachira wega tuthingathiti riko tukwenda tukinere na Daily Nation. Daily Nation na ni ngoda twajie na ici cia kieha tondu he mundu ndiramenya haha Njoroge uyu uretwa Stephen Kang'ethe we no ni ndimwe ni mekirite bica icio uyu we haha andu aria marakuire ni urari ndereba mundu njui nditwa ni marito mahanana kana ni mundu uwi mundu njui. Okay. Aretwa Stephen Kang'ethe. Okay. Pole sana family ya Kang'ethe. Ucio ngaretwa Simeon Munyaka, Jane Muremi, Dominic Mutua, Nora Boniface, Joseph Maithia, Pauline Monini na Philip Mutua. Njoroge andu ayo othe na angi me page 3 ntuthi ginya page 3 tondu hari ona angi amwe ni anini muno mnaoneka ginya ni andu anini tariu twina Alice Ndanu, Angela Siombua, Rachel Manoti, acio genia Mary Kioko, Kenneth Okinda, Christine Kaka, Patricia Savu, Maria Masa, Jude Ben, Elizabeth Kaluki na Ethan Murimi. Marathia uhiki wa aciari ya urona hau kienda Veronica Siombua na muthuri wake David Mutua aria mahikaniria miaka 50 mithiru niko ruhia mareruhagia uhiki matire meka uhiki wa iruwe wa guo wa kanitha yani riu niguo marekaga uhiki ucio maikaranitie 50 years ago maikaniria 1966 na ni marari na ciana mugwanja airetu 5 na anake eri na menya hari ciana icio cio irakuire cigana ciana igire ni irakuire na ciana mugwanja irameta guka na cucu ko ciana ciao ciana mugwanja ciana igire ciao irakua na ciana cia mugwanja ni igutha Kamau ni horo wina kieha ruona father ero uhoro wa muti uhiki wathirire ihenya muno nigetha maguthuke haria mathi haria no mnya matiamenyete riri urito wa mutino ndoi kaingi mwirago urito mukerwo bathine yagwa no mugeci andu ni mekuhonokio ucoka mukona andu no gukua marakua ni gutukire andu matire marauma muno aria marauto mari aku ni horo ina kihano ndirenda to blame mundu onao tondu ni mutino no thimu ni mahuragirwo thimu makerwo atiriri inyue tigai kuhikeka reke mai mahua hoe muke mutigai kuhikeka ati guko hiki reke rui tondu ani moi na kuwega ni moi uri hako hahana ni mera go tigai kuhikeka reke rui rugwaguwe uhiki no muri uko na muka hwaini hatire na thina no ru makihedere fa pressure Kang'ethe to the story. Pole sana kuri acio maratigirwo ni andu. Tuthie page 4. Yes. Page 4 gatheti ni ratutariria ati mundu gwitwo Uhuru Kenyatta president ndekwenda gutiga wira wake ahorerete kana inuke ni ekwenda gutigirira mundu ria gwoka thutha wake ni uge wake ni waiguika hindi ya Kibaki ndatigire atwira yake no genda gutika president no Moi ni nda gutikuonania no akenda tuike president nuko etagwo lame duck ni undu ria wira gwatiriri we no gukira wakira wainuka Uhuru ni ekwenda kana president Uhuru Kenyatta ni ekwenda gukamenya no roka thutha wake na hiuga wake ni akenda uoneke hari mundu agatuika president thutha wake kwehera niguo na kurati karoneka tarenda na ria mwathanire kuma kwi Moi no rikane Moi no nake ni ndaga kuiguika na amenyeke no ureka ati so kurero history is repeating itself
hau kianda ri IBC ni kuheana nominations kana mara certificates cia nominations kuria ni megukoro mahingitie ikiro to nginya ati mweterere ati nginya hindi ya nominations cia kuria thutha ugikorwo murikitie maundu maria mothe na matho maria marekirwo megie nominations ri kuri ciama ti ahuraniri ni ciama iraneo certificate icio nigetha mweka nomination yago kwina mundu ida direct nomination mukamune ona nigetha riri we ugithi kurugama ri umenye kiama giaku nigitekirikite kwa IBC tondu watha guthiiro certificate ukaheo ni ndu no ture kaka campaign na kiama na rege IBC ndara gitambura no wahingurie nginya wabici maundu matirenda ihenya tondu no hingure nginya wabici kundu Njoroge uture huragira kiama ng'ania marebe ucoka igwe ni kemo certificate ni IBC turukura tikashia 89 political outfits imwe stikinyanirie ikiro na ni guikio nja na hindi uture huragira kiama kiu marebe na no wacenjirie nyumba yaku yari bushire ukimetua wabici ya kiama kiu ucoka igwe ni keimwo certificate nego tukire ukarora nako tarucia maisha ciothe gutire kiama gitari na kiria secretariat ODM ni secretariat yayo kiama gitwa ANC no ni kiagire secretariat yakio kiama cio kanio ni kinakio ithe kiria UDD na Hustlers Mansion ni ndronire na ndagitari thu wa mathenge ni aragire na secretariat hari ya USIU ya TND no igere secretariat yacio kwa mondo briefcase party nyinge cia mondo ita briefcase kiama nyinge cia tarire kwendia titi kuri no ni tia cigana tuthuranaga ciothe ni thatha tukane ni thatha Kenya ngima MCA gwethe Kenya ngima Kenya ngima ni nyingi tondu MCA tare ni 1,450 kidu 1450 wongerere 47 cia Senate wongerere 47 cia governor wongerere 290 cia MP ne tokinya gite 2,000 etiguo Kenya yothe atongoretwo wothe haya aria mararugama ri tariu MCA ri ndirari handu harari na andu 20 marenda gite kia MCA wona marerwa atiriri Kamau ukirai muoe moko iguru mundu rarugama ukona aria mwatigo muikaire thi ri ni nywa nini aria marugama ri ni waingi riu nona wina kiama haha ki mondo yes ni ugukiendia tigiti tondu taru ngikiuga atiriri aikorwo wina ite 2,000 for example ri o gitige korwo ni kindu 200,000 ri ukiri mbere wena kiama kitutieciretie tondia kiama tugite atia rucine political movement tuthie page 5 page 5 ri magavana matano makuria mwena wa coast ni marathondekire kiama kiretwo riri United Progressive Front na no mundu mo tutana igira ni gicwaini kwi kiria tandatu kwi governors atandatu wa Lamu wa Kilifi wa Taita Taveta wa Mombasa na Kwale gitwatiganire ko ni thathatu na Tana River ciothe ithathatu ri mundu rotana ingira gikundi ni kiu ri no uyu governor uretwo Kingi niguo wa kuria ona ni kurikia rariki uyu to na kene athondekete kiama gikiretwo pa ndikani yathia kana ya ruthigito no ni pa pamoja alliance PWA pa yo haya yo alliance yake ri ni araigite ni aronirwo tondu ni athondeka gia keri na ithuĩ turi yangi atano thondeke kingi na marauga atirira andu ya coast tutige kuona ta record special tondu aikorwo Mount Kenya ni mathondeka kiama kiao ri gia kumanyithania ri Rift Valley ni mathondeka kiao gia kumanyithania ri Githii na Maathai na Ikamba ni mathondeka ciama cia kumanyithania ri tutikona ta rindu wa special twikite ira ithuĩ turenda na ni tukaraniria na mutongoria uria tukwenda maraiga atiriri ta thoma the last paragraph. The party has stated that it is ready to work with ODM leader Raila Odinga or even Deputy President William Ruto to address the challenges facing the coast region. Ini ithuĩ tagi kiama giki twathondeka kiama gavana ma matano giki kiretwo United Progressive Front ni tukwaraniria na either Raila Odinga kana William Ruto mundu yokota kuoneka tara twarana na maundu maria ithuĩ turenda tuguko gicwaini ri ni tukwaraniria nake niki we shall talk and negotiate with whoever will approach us. Ni uthio makore riu Raila na Ruto ni mwerwo uthio kore andu ariku haya why hatakiri why haya tondu ogwo watariria no wa mathina mako wao so if
If Mr. Odinga or Dr. Ruto approach us, we will present issues that would want to be addressed. Maiko matolea mathina mao no ni oma approach Njoroge. Oru ni mamenya uria marenda. Riu maikari handu mukawa Raila makore kana Ruto makore. Tithio mo makore. Aya ni njira morite. Niki? Makorwo nu. Acha wikawe kairi tukega wige wega mundu ni no uri thorio. Turathi direct kwe mwananchi. Gutira ndo turakora mukawa. Kairi kega. Ni andu morite. Riu me handu maikaire uguo mukawa Ruto makore. Maikaire handu mukawa Raila makore. Aya ni njira morite. Turathi direct kwe mwananchi. Tunaenda kwa Halima na Hamisi. Page 6 Raila Friday ni akanirira horo munene. Ni akanirira kurugama giti gia president. Yes. Tondu rauga ni aritie na andu na andu ni mamwirite rugama rugama ndukage kurugama riu ni agaikorwo akirugama na andu magacemani Kasarani Njoroge andu aigana matanyite Kasarani kihuraga andu 60,000 ni kiratanyo ni gikaihura ki no kiria kiho ni ati delegates akuma wadi ciothe cia bururi a kiama kia Jubilee na kiama kia ODM ni magathi kiharo-ini kiu o wadi ni gatuma delegate igana 10 kana 5 kogo cio ni andu 14 times 5 ni kendo 7,000 acio ni magathi me delegates aya angitia Kenya aria makiritwo makeyumiria uka kurora Raila Odinga akianirira itanya riake ria kuhuranira gitura gia president kwa rita ria gatano guku bururi-ini. Edwin Sifuna ni mwandiki wa kiama kia ODM aroiga they are overwhelmed as majority of Kenyans have expressed their interest to attend the function. Araiga ati Kenya ingi ni meonanitie wendi wa ukenda gukagwa kiharo kiu tamba na kuratuka ni tene ugathio tene na te andu ona ni gukirite andu aria marenda andu 60 na yani ni andu ngimuno marenda gugathie mundu etagwo Wafula wa Munyinyi ri ndamuona ni wa kiama kia Ford Kenya arauga we agakinya Kasarani tene tondu arenda Raila atuike president tondu Raila is the most qualified to lead this country. Haya page 7 ni twakoro twagweta tekegeranio gia KCP na KCSE cigo ko muthine cigo ko kebere-ini kia mwaka uroka na kiria mweri wetatu na mweri wena yes tana ria thigo ko ya Easter God willing no ru arutwo ni maraigwa mata gukorwo magikena ni cigo icio ciraririo ni minister Matiang'i na minister Magoha makiwa tekegeranio giki gitigo ko ati gikirito muno ati ru gikuhinyiriria tondu na marera arutwo atiriri aria mageka kigeranio kiu don't fear tigai gwitigira tugiceta kigerio giki turagisetire tukiroraga na tugithingatithagia ati ni kurari na murimu wa COVID-19 yes na aigehi mutina utaguthoma uria aria angi mathomaga gutokete murimu koguo kigeranio gigucetwo hihi kihutha huthu actually on Ameria ya Matiang'i hanego quote araiga we are going to ensure that we have a human face in the coming examinations candidates should not fear ni Ameria ya Professor George Magoha no mwaka uri ungiri ni maugite oguo ati giko gikihuthu na gitiahuthira ni kiaritohire nginya aciari ni mathire bunge aciari ni merire abunge kai gutangigia nondu mangika tondu riri Njoroge ciana nyingi cia thukuru cia public itiathoma riri murimu woka aria mathomaga muno ni private tondu cio makire na mitambo kana tiguo no he miario irario ni matia na mitambo he miario irario ni mundu gwitwo Magoha Magoha no ndekaga ati he doesn't mince his words no na gori aragia shararuko tathoma riri orio horo wa kuhurana kiboko ri second column last paragraph I'm whom I am because my parents disciplined me. Endelea. Ndiugwa ndimitondo aciarito ni matuheire discipline. We have failed as parents and as a country we need a national conversation on parenting, said Dr. Matiang'i. Ni Matiang'i ati ni ndiugwa ati Matiang'i go ramuona ri ni tondu aciari yake ni mamu discipline re. Haya Magoha no ororirie horo wa corporal punishment sorry. Huragwo Matiang'i ni araiga atia that kuhurwo kiboko kiu ni muciari na arimu. He was caned in school by his teachers and at home by his parents. Ruo ni Magoha marari na kama Magoha that instilled discipline in me. Kuhurwo giboko kwirwo koma lara hapa wa mukire iratha turi no 6 of the best ndakuire taiga uria raiga Magoha rauga atia we ahurwo. I did not die from the strokes of the canes I got. Also no one died from such punishment. Gutire mwana uri wakua ni kuhurwo
ngũcia nĩ tarenda kuga gĩboko nĩ kĩega na arauga ati igua handũ arauga we cannot afford to have thugs in schools aingĩ nĩ mĩkora ti arutwo ati in the name of human rights arutwo aingĩ nĩ matũrĩkĩte mũno nginya magatuĩka mĩkora tutigĩte gũkũ tũkiuga ati human rights ati right ya mwana right icio andũ matinda makĩria oro wacio nĩcio iratũma ciana imwe ituĩke mĩkora we cannot have thugs in schools Matiang'i aroria atĩrĩrĩ everything is human rights even when student ban school it's become human rights what rights are we talking about marari ũrĩa nyendaga rĩu aya Matiang'i araiga atĩrĩrĩ we nĩ ahũrirwo nĩ mwarimũ na ndakuire ona Magoha akaiga ndahũrirwo nĩ mwarimũ na ndakuire na iga nĩ tũkwenda tũgĩe na conversation tũrĩ ta aciari na other stakeholders tũmenye nĩ atĩa tũgĩkoragwo nĩ gĩboko gĩgũcokio angĩkorwo gĩboko gĩacokio waganu nĩ ũgũthira thukuru so be it ĩtũngĩkorwo thirikari ya Matiang'i president Magoha deputy nĩkĩ wauga niĩ mangĩrũgama rĩngĩ kamethura President Matiang'i Magoha deputy kana President Magoha deputy Matiang'i okay ningĩthiĩ Uganda no kwaria ndinaũru no ndĩuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ gĩko ĩkĩrĩa ĩno ndĩgĩko ya mũgoma but niĩ harĩa ndĩna bata naho rĩ nĩ mĩario araria ya kuga atĩrĩrĩ tũtikũrera waganu tukigwatagia na kindu kiretwo human rights ya ciana ati ihoto cia ciana cikahe kanya ga gwitotora na kwaga kurumirira watho tuthie page 8 ndeto ingĩ itarĩ njega nĩ ndona uria mikora ihũthĩraga andũ kuhoya gũkũ mataũni-inĩ ũngĩkona mũndũ ũrahoya Njoroge ĩyo akona kabakũri amwe mahoyaga jamu-inĩ angĩ mahoyaga matuka-inĩ angĩ mako street-inĩ ndeciria mwĩroreri wanona andũ mahoyaga nĩguo mako matumĩtwo ĩno nĩ biacara ya andũ gĩtiguo ndathoma andũ aingĩ aya aingĩ maumaga kũrĩa Tanzania makarehwo Kenya mũndũ ũyũ akerwo hwaĩ-inĩ ndĩrenda mbeca ici nĩwe mathũkũma mbia cigana aca rĩrĩa gwĩkwo mũrĩ mũndũ ũmwe athũkũma ciringi 2,000 muthenya muthenya rĩrĩa gwĩkwo mũ icio kĩrĩ 60,000 rĩrĩa keruhĩte rĩ nĩ akinyagia 3,000 per day icio nĩ ngira kwĩ 200 mweri mweri nona ugo muheaga 10 kĩbaũ we nĩ ũrakĩona Nairobi kwĩngĩra andũ igana mũthenya nĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩno ũrona akĩhoya rĩ either atindĩkĩtwo na gakari kana we mwenyewe arũgamĩte handũ rĩ kana ikaire handũ rĩ hena supervisor ũrarora na karora ikĩrio kĩ nĩ akagĩra waikia koini rĩ ndegũka nĩgetha wone kĩndũ gĩa kũinainia no waikia noti rĩ okaga koya tarĩu ũmwe rĩ bega ũmwe rĩ a supervisor nĩ mamawe na mamawe nĩ mũndũ wĩ hinya ta Mauso Kimani Mauso nĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwĩrutĩra wĩra no rĩu wĩra wake nĩ gũ-supervise beggars makĩhoya we kũrĩa gũtororoketie na beggars nĩ Nairobi na Mombasa ona gũkũ Mount Kenya na Central Rift na ingĩ out ya Kenya andũ aingĩ muona makĩhoya mbia tia gũkũ ndĩ kũrathite gwĩkwo msako wa kweheria andũ acio mahoyaga kũrĩa Mombasa amwe wonaga atĩ nginya mũndũ nĩ tekĩonje marokĩrie ihenya marora morĩte mũno egakari nĩ agĩtindĩkwo ona arĩa nĩ manyitwo arokĩrie arora arateire gakari araumĩire amwe macokete kwĩyoha kĩgũrũ kana guoko kana handũ acoka akahũthĩra tomato sauce nona tomato nona ĩno ĩkĩragwo chips-inĩ akeyoha nĩgetha one tarĩ thakame rũ nona mwana nĩ akomboragwo tarĩu ngoka ngakombora mwana waku ngathi ngetua nake kũhoya hwainĩ agoka na 2,000 no andũ aingĩ nĩ mendete gũteithia marakomborithia mwana ciringi 1,000 andũ aingĩ nĩ mendete gũteithia Kamau no hĩndĩ mweka mĩtugo ta ĩno rĩ nĩkĩona mũndũ oka akambatia gĩcio tondũ ka mũndũ ũrakũhoya nĩ mwega kana ti mwega kana nĩ mũndũ wa kũhenania na andũ aya me Mombasa akuma Tanzania maigĩtwo nĩ itonga Nyali no Nyali Nyali ndakuona Nyali nĩ posh estate na Kongowea nko maigĩtwo Nyali na Kongowea rĩu rũcinĩ rĩ tarĩu nĩ hĩndĩ maroima rĩu mathiĩ street-inĩ nona rĩrĩ ndikerwo ndĩraiga ciugo ciakwa nona the third column some minus twana tũmwe minus
That column. who were faking disability while being pushed on wheelchairs ran when they saw the other beggars being arrested. Ciana imwe cikuĩtwo na gatroli na kahulcia kahuri. Ciona iria ingĩ nĩ cianyitwo rĩ, cirokeria irora. Iretwo begging racket. Ni tondu nĩ kĩũndũ kĩanjĩtie kuma kũrũgongo gĩoka ikũrũkĩte kũrĩa thĩ. Na nĩguo andũ aya nginya maimaga kũu bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩ, nĩ kũrehwo marehwo na makaheo visa. Tauni timwĩkĩre average ya rĩrĩ, auga o mũthenya gwĩ thĩ nĩ 2,000. Koguo gũthiĩte wega 3,000. Tũmwe average ya 3,500. Ya 3,500 o mũthenya. Yes. Tahũra maita na tuge andũ aya nĩ andũ 5,000 Kenya ng'ima. Icio nĩ milioni 105 o mũthenya. Eka ithabu na mweri. Coka cigana? Mane mabilioni. Bilioni 3 mwaka. Ndiakwĩra mbeca iria na Kenya nĩ aheani. Akenya nĩ erutĩri kũheana. Tũthi page 10. Handũ ha kũmũhe rĩ, muoe tũthiĩ Njoro. Tondũ tarũ ũngĩtara milioni 17 o mũthenya rĩ, ũngĩtara mweri ũngĩmultiply by mwaka mũgima nĩ Njoro. Kũrĩ andũ 6 marakuire nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ĩna thumu. Na kama gwĩ ũndũ ũngiaga ũgatũma njage toro ũgatũma ndĩcirie ko no njĩke gĩthomo kĩa ũrĩa njohi ĩno ĩngĩninwo kana ndeithĩrĩrio ũrĩa tũngĩnina njohi ĩno no njĩke. Mũthuri ũcio ũrona hau rũgongo ũnetwo microphone citũ arie rĩ, etagwo Francis Mũngai. Francis Mũngai. Francis Mũngai mũriũ ũgwĩtwo Maika Kariuki rĩ, aranyuaga piũ. Muthuri ageririe kwarĩria mũriũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Wai mũrũ wakwa ndũtigane na njohi ĩno nĩgũkũraga." Akĩrega. Muthuri we na mwaka na mwanake ũcio wake na mĩaka 39 ndarĩ ahikania, nĩ arĩa nginya ndethambaga, nĩ arĩa nginya thaburia ngĩigwo nyũmba nĩ kũhĩtũka nayo thia kendia nĩgetha one tũbeca twa kũnyua. Kwa amwe mahana ũguo handũ ngũmenya. Niona nĩ ndĩramamenya. No wife, no family. Ndũrĩ na mũciĩ, ndũrĩ na kĩ, ndũrĩ nĩ nakũ. Ukiraga rũcinĩ. Aya nĩ arĩa rĩrĩ mahĩtanaga na thaburia cia nyina, icembe, gĩciko, hurubarũ, akendia kanyue. Mũndũ wa mĩaka 39 nĩ kĩareka riko. Harĩa harandurire mũno kama nĩ kũigua atĩ mũndũrũme ũhikanĩtie ũnyuaga njohi icio, mutumia athiaga kũhũrĩra andũ nguo, akagũrĩra mwana nabi. Wĩiya wakwa kama mwanake ũcio na nĩ eyũĩ nĩ aremenya. Tondũ kwenda kũmũgweta haha. Agoka koya na feici. Agathia akendia na nginya gambuti cia kũmuci icio agathi kwendia nigetha anyue. Rĩu rĩ Kariuki akĩrwo nĩ baba wa atĩrĩrĩ, Kariuki ndũtige njohi, Kariuki ndũtige njohi. Akĩrega makĩrĩkania na baba wa atĩrĩrĩ. Okorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkĩnyua rĩ, ũkĩnyue no ndũkanarehe ngũĩ mũciĩ. Thiĩ ũkanyue njohi ciaku na kũu. No ngũĩ ndũkanarehe mũciĩ. Na njĩra nguhĩ Francis Mũngai nĩ thambire mũriũ. Tondũ rĩu rĩ ũgũkĩmwĩka atĩa? Rĩu rĩ Njoroge mwana ruo. Nĩgetha rĩu oke gũkua rĩ, baba ũyũ Mũngai rĩ ainũka hwainĩ rĩ arakora mũriũ Kariuki. Nĩ tũraria ũhoro wa Saturday Jumamothi. Agĩkora Kariuki akomete gĩtĩ-inĩ na ti kawaida yake kũmũkora gĩtĩ-inĩ. Akomete hau mũrĩu. Mwana ruo Njoroge. Baba oire kĩnduvi akĩhumbĩra akĩmũhumbĩra. Ĩto kwarĩ na heho akĩmũhumbĩra. Atekũmenya atĩrĩ Kariuki akuire tene. Rĩu gũgĩkĩa rĩ Kariuki ndũkĩre, Kariuki ndũkĩre, Kariuki nĩ araigua. Kariuki arakuire ũguo nĩ njohi icio maranyua na kũu Njoro. Na tiwe wika, tũrero ũhoro wa mũndũ ũngĩ gwĩtwo Chege. Tũrero atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Chege nĩ wa mĩaka 40 nake nĩ arakuire. Ena baika. Ararĩ na baika. Sorry. Ngũrora kana. Rĩu mekĩra nguo cia atumia hao. Akĩrĩ andũ mũndũ kwĩremwo njugaga atĩrĩ no nĩ heana woni wakwa ndaiga atĩrĩ ũyũ gwĩtwo Chege rĩ arĩ na transport business yathiaga wega mũno. Koguo no ndaranyua nĩ ũndũ wa thĩna. Aca Chege arĩ na mĩaka 40. No nĩ arakoretwo ingata family yake. Wajia kũnyua njohi ndagĩikarania na mũtumia. Nĩ gĩko. Nĩgetha anyue akaingata ciana na mũtumia. Ona kena akwĩrĩire. Nĩkĩ njohi icio no gĩkũyũ kĩninagwo nĩcio. Nĩ ngwenda kwĩyũria tondũ igua mathĩna ta maya gwĩ kabira iria ingĩ. Wĩigua gĩkũyũ. Wewe ũigua mũmathai akomete bara nĩ anyua njohi. Ndirĩ ndaigua. Ndirĩ ndaigua kwa mathai gwa kabi. Ũrĩ waigua North Eastern njohi ici. Atĩ mwaria ethĩ. Akomete mũtaro. Ũrĩ wachigua gũkũ manyua ĩno ya kĩrĩa. Mrija ĩno ĩtagwo Butha na ũkũgua rũgũrũ rwa bũrũri. Nĩkĩ no gĩkũyũ harĩa mũgĩkũyũ arĩ ũngĩrora na ti ũkabira ndĩ naguo. Ndathikĩrĩria rũgano rũrũ nĩ rwathomwo nĩ kanetwo kĩrũgano rũu nĩ mũndũ wĩtwo Peter Mũngai. Gwatuĩka thigari nĩcio weakest link. Tondũ thigari atĩ ona nĩ ciĩraga mũndũ nĩ kũrokwo msako. Yaani mũthigari ũmwe gatagatĩ ka arĩ ega nĩ gwĩ thigari njega.
akahura makero ringi ni OCS ta Kimiti ni turathie operation muthigari umwe wirungu rwa Kimiti kana na ndaiga Kimiti ni murata wakwa ndira uriaga bia cia andu ajo utumagiro bia akera Kamau ni twinjira ni kurokwo riu thigari nacio kauti mundu ikoraga na uti kindu igukora sigicoka uguo ri kwaja he hangi njigua marugagira karima-ini koguo ni marona thigari igikatia nginya igioka ni marona ngari ya borithi oro kuu ngari yothe ng'eni ikioneka kuu makehitha na makahitha njohi he ngira nyuo na haha Toma Westland tugithii uguo tuthiako Toma Westland tuthia Kangemi one twamba tuthie tu tume Kangemi tuthie Kino tuthie tu Kikuyu Kikundire mwana ucio Wangige riu uguo no tuthiete riu tutigithiete tukinya Limuru riu tutiukinya Karaji riu tutakinyete Limuru ri Toma Westland ri tukiambata Kawangware riu tuthii Kawangware mwana uyu ungi bare yo twambate nayo ri matura mau agweta ri kwingira nyuo kuo nona haria wanjirie horo wa ramia haria ndakorire njuru ira waigire turahanda makiria bara he handu hetagwo Maigotha hau Maigotha ri he mundu wendagia njohi hau na nio ikaine ati niguo ndandikirwo message haha he mundu wendagia njohi hau mutumia ucio nio ikaine ino iranyuo ruti yo ya guthie na Naikuru ri mwana kianyua aramba kahana kurita uko na tariki kigege kizumbi ni mundu tangiota kwikira undu igacoke ka nina kuria ni ithikio mutumia arora federa ngirugama nikio mutumia arora Kamau ndungiikarania na mutumia ukinywa njohi ici na ni no korwo no ndoria mwanake kana muiretu oi tigana nayo ni no go beseech no gwire aiko he undu ngiguteithio mitige njira aiko he undu ungeteithania nawe umitige o utige tukunywa njohi ona kaba ikare tari besha utari wira no nduri macohi-ini mau tondu reke ngwire Kamau njohi yo maundu maria ndakwira aciarira marwarite pressure ni njuragia niki atiari mararora murimu wa sukari na murimu wa pressure ni tondu ararora murio akaiga Kamau wakwa na katwari ndeto ici na ndio niki gutire mucie kuringana na research yakwa gutire mucie wa Mugikuyu utari na mundu mathumburaga na njohi ici auko ni kuri ni micie menini muno kindu nona hari micie 10 ya Gikuyu micie 8 ina subua wa njohi na tari horo wa njohi ici njuru keho kamera gioguo ukona mundu ucio ni ina yeni ndakwira no menya njohi no ona ne ndarite na muciri Gregor na ndiri mwito ringi haha ajire njohi no kaingira meciria ri kariki kaga mundu toruka Kamau mundu Arizonaga Kamau mundu aheagwo ciringi 100 ara kwaja arafu ri mendatwira tu tuhuthu ago taruge comoka thiteji na wacomoka matatu-ini ri akwira reka muri waka gutware haria wamunengera 50 Kamau 50 arafu kanyuagwo na riri gekiragwo katathi ka nylon na njigwa maratathi ma nylon ni magiririo kanyamũ gaka agatũraga karima kanini ũguo akaugĩrĩrio ahingĩte maitho agacoka agagakundĩka tondu no angĩkinywa gothe ni ekũgwa agagacokia mũhuko mekĩra magoti maithe agathii akora kĩgoti gĩthe tondu nĩ kĩna mũhuko wa thĩinĩ akahitha murugi nake no mwendia no akĩrĩ o hau urona mundu akĩte nyũmba ya ihiga na endagia njohi cia ibango uguo ni Mugikuyu urenderia Mugikuyu wao ni Mugikuyu urarugira Mugikuyu wao urogi kwa hivyo umefika ule wakati wa nguruwe inajikaanga na mafuta yake ninyo muraninana na ni Kamau ndinario horo wa riri wa njohi iria njitikirie endagio kirabu turario horo wa njohi njuru turario horo wa tucohi tutu twiho ni mutuwi tu ni mwatumenya twiho mundu aranyua kire ikahana Maigoya tugucoka na The Standard sawa na ndinoga nendo